Gũkũ thukuru igĩtanywo kũhingũrwo Jumatatũ ya kiumia twerekeire guothe bũrũri-inĩ, meharĩrĩria ma mathomo ma grade 9 kauntĩ-inĩ ya Murang'a nĩmarĩkĩrĩire. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ abithaa mũnene wa gĩthomo kauntĩ-inĩ ĩno Ann Kiilu, akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gwaka irathi 360 iria ikũhũthĩrwo nĩ arutwo 23,000 a grade 9 kauntĩ-inĩ yothe. I want to say that we are ready for the students come Monday. We have been able to construct 362, or rather, phase one we had 82 classrooms. Phase two we had 172 classrooms. Phase one we are at 100%, and phase two we are at 95%. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima na kũhingũra irathi njerũ cia arutwo aya thukuru-inĩ cia mũthingi 12, abithaa ũyũ erĩte aciari matigakorwo na guoya o wothe amu thirikari no ĩgũrĩte itĩ na mabuku ma kũigana. As you have witnessed today, we also have books. The ministry has given books for grade 9. So they are all set. All we need from them is to be present come Monday. I want to say Thukuru wa mũthingi wa tekinoronjĩ taũni-inĩ ya Murang'a nĩ ũmwe tũcerete gũkũ aciari makiuga nĩmeharĩirie kũnyitanĩra na arutani na thirikari nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Irathi icio nĩ ndĩku, cirĩ na thitima na mabuku nĩ tũhetwo nĩ thirikari mothe. Tũrĩ na arutani a kũigana, ũguo nĩ kuga mũthenya wa Monday nĩ kwambĩrĩria na gũthiĩ na mbere. Na aciari othe metĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tondũ mwaka ũcio ndũrĩkĩte. Twĩna ngatho bado gwĩ thirikari tondũ mabuku twĩnamo ma kũigana. Waigua the ratio is 1:1, kuga o mwana na ibuku rĩmwe, na tũka providerwo na lockers and the desk, o mwana ena ha gũikara. Koguo ithuĩ we are prepared as the parents thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na gwaka thukuru. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa tekinoronjĩ Kĩharũ, kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.